Nĩ ceceni ya Inoro TV. Tuma na karĩko atĩ wona ciĩhanda thaa 10 nĩ ngũka na matemo ma mohoro nĩmo maya. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga, ũrĩa rĩu nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Green Movement, nĩ okĩrĩire thirikari akiuga nĩwe ĩbacanĩtie ũhoro wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Aroiga atĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia gĩthomo kuma thukuru cia mũthingi oro nginyagia university, nĩ ũndũ ũcangĩire gũcambicũra ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ, noguo kũiga rũciũ rwa bũrũri ũgwati-inĩ. Akĩmenereria ũkinyanĩria wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE, augĩte atĩ angĩgathurwo ta president mwaka-inĩ wa 2027 nĩ akaũteanĩria na athondeke mũtaratara ũragitĩra andũ othe. Under the Ruto government, education, like healthcare, is in deep crisis. Transitions between education levels are chaotic, leaving learners anxious and families uncertain. We face a shortage of 100,000 teachers. Focus and the quality of education have deteriorated while infrastructure gaps persist across the country. This crisis is not because Kenya cannot afford to educate its children. We can. Reports of 1.1 billion shillings lost to phantom learners prove that the problem is not scarcity, but the looting of public funds. Kenya needs an education reset grounded in constitutionalism and common sense. So we must end this shambolic CBC, it is now called CBE, and rescue our children from reforms imposed on citizens whose leaders educate their children in private schools. And as you know, it is an education system which has not been undertaken after public, I mean, participation and proper consultation. That's why it is so shambolic. We are going to have to plan a system that works for everybody, a system that leaves nobody behind. A nation that neglects education mortgages its future, and it just can't move. We must guarantee equal education to every Kenyan child. That is a constitutional right that the government has no option but to deliver. And all it requires, as I've said, is just planning. It's not because we don't have resources, it's just planning. Rĩrĩ arutwo a grade 10 marathiĩ na mbere na kũingĩra thukuru-inĩ cia senior secondary ona thengia moritũ na mĩhĩnga ĩrĩa ĩrĩho gũtwara arutwo aya thukuru. Mũtaratara wa mathomo ma CBE nĩ ũtũgĩrĩtio nĩ aciari makiuga atĩ ũrĩ na ũguni mũnene kũrĩ arutwo. Wacuka wa Kĩarie nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa imwana wa Mĩricũ Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado, mĩhang'o ya kũingĩria arutwo kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 10 no iratwarithio na mbere, aciari gũkũ makĩonekana kũiganĩra na mũbango wa thirikari wa gũthukĩra arutwo mĩeke thukuru-inĩ itiganĩte cia gũkũ bũrũri-inĩ. They did a selection of a number of areas they want to pursue as far as competency-based education is concerned, and we can confirm beyond reasonable doubt that looking closely at the KJSEA results that they got, you realize that it placed every learner in where they can do better in terms of how they performed and what they can do as advised. with the pathway. Nĩ matũgĩrĩtie mũtaratara wa mathomo wa CBE makiuga ona thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ mũtaratara-inĩ ũyũ ũrĩ na ũguni kũrĩ arutwo. Indeed, we have seen a lot of changes in terms of children getting the independence, getting the skills to do their own things. And being here, I really feel that it's just going to unlock their and stretch them to their beyond their limits and unlock their capacity. I really appreciate CBE in one way or the other, as much as we are the pioneers, and there was a lot of confusion because at first we really didn't know where we are from now the choices that we had. Like my son is in STEM and also in arts and sports. At first there was a lot of confusion, but we like it because now we are bringing up wholesome students who are well blended in the society, not only in education but also in matters, talent and maybe their gifts. Moretie thirikari kwarira mitaratara ya gutigirira mihinga yothe ni yathengio mutaratara-ini uyu wa mathomo niguo kuhotithia arutwo kwamukira mathomo na njira igwete na kuhe aciari ihumuka. I think the CB is an answer to unemployment in this country. We know the 844 was basically concerned with the exams. That's basically rote learning or based knowledge based. But now the CB is looking at the skills, the attitudes that the students are able to develop in their curriculum. So for me, CB is a nice system. So let us engage the students as parents and as teachers, because one of the competencies is collaboration. Most parents don't want to collaborate. They want to bring their kids to school and leave the teachers to do the work. But CBE is encouraging collaboration between the parents and the teachers. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mĩricũ Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thutha wa gũtangĩka kwa ihinda iraya matarĩ na maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ, rĩu kũrĩ na kamweneni ka aikari a matũra ma Ithara-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kwamũkĩra maĩ kuma kũrĩ tabarĩra ya maĩ ya Mũratire. Agĩtongoria mũcemanio wa kuoya mawoni ma mũingĩ, mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩthĩnji wa Gĩcimũ erĩire aikari atĩ nĩmekwamũkĩra tabarĩra ĩno na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Boni Wathuku nĩaratarĩria. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa kũheana mawoni ma aikari a matũra ma Ithara-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũcemanio ũgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Gĩcimũ wa Gĩthĩnji na nĩguo aikari a mamũkĩre maĩ. Na kũringana na mũmbunge Gĩcimũ, tabarĩra ĩno ya maĩ marĩa maumĩte mwena wa Mũratĩri magathiĩ Kĩrũgũya, Kutus oro hamwe na Kagio na Sagana, aikari a Gĩcũgũ matikoretwo makĩamũkĩra maĩ maya. Na gĩkeno mũno tondu public participation ino andu ni moka na njira nene muno na mauga ni marenda maĩ aya mekirwo nigetha wona mekirwo main line tugacoka riu turumirire tuone uria megwikirwo guku mĩciĩ-inĩ na niyo itagwa last mile. Koguo maĩ aya ni worth milioni 200 savings cia mirandi ino irari ya ADB various places neroka guku Gĩcũgũ na ngacokeria president ngatho. Augĩte atĩ makĩria ma aikari 50,000 nĩo makoretwo magĩtangĩka matarĩ na maĩ, na rĩu kũgerera tabarĩra ĩno nĩmegũkorwo na maĩ mĩciĩ-inĩ yao gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Maya namo nĩ maĩ ndĩrugire bandu makorwe mabana ta ũrĩa mandamu mathire ona acu macoke mathi na andu makwa matigwo matena maĩ, nĩkĩo ndĩrarũmĩrĩire nĩgetha ona mũrandi ũyũ ũkorwe nĩ wa kũguna andũ makwa magũkũ Kabari na nginya Baragwi kũrĩa mekũbota gũkinya tũramatwara kũndũ kuothe mekũbota gũkinya na kũrĩa mategũkorwo makinyĩte tondu maĩ megũkorwo me mũtaratara-inĩ na me main pipe-inĩ. Rĩrĩa tũgakorwo tũgĩka kĩrĩa tũreta last mile kana gũkinyĩrĩria andũ nĩ tũgacora kũrĩa o mũndũ wothe angĩkinyĩrwo nĩ maĩ acio tondũ nĩ maĩ maingĩ mũno. Aikari magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo namo na makĩria atumia magĩtitika maĩ kuma njũĩ-inĩ nginyagia mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ wa mĩnoga. Maĩ tũgĩraga kĩringa nĩku tũthiaga na mĩtũngi ta ndirĩ wa mĩaka 70 na ngĩraga maĩ kĩringa ngiumĩra rĩu no ndabire mũtũngi ũmwe cimũ njigĩrue kana wigĩrue ũcio ũngĩ. Tũkoretwo tũkĩrĩ na mathĩna wa maĩ, tũtũrona ma kũnyua na kinya ma kũbũthĩra na ma kũrĩma. Tũgĩraga maĩ kũnene o kĩringa mangĩ tũkagĩra o mũkengeria na mũkurukuthu na mbunda. No rĩu nĩmakenereire tabarĩra ĩno makiuga atĩ mathĩna mao ma maĩ rĩu nĩmagũkinya mũthia. Nĩtũgũteithĩka tondũ aya nĩ maĩ ma kũnyua nĩ ũndũ arĩa tũkoragwo namo ti maĩ matheru. Njuge nĩ wega Angĩkorwo thirikari nĩ ĩgwĩka gu na ĩtuĩke na njĩra njega na ihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabare gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thutha wa ithurano cia ũmbunge mbere ya rũgongo kĩrĩa gĩathukĩire Leo wa Mũthende gĩturwa kĩu, njikaikanio ĩngĩ nĩ ĩrĩgĩrĩirwo mwena ũcio gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro rĩrĩ ithurano cia Evurore na Mũminji ciĩrĩgĩrĩirwo. Ũũ nĩ thutha wa Duncan Mbowe wa Evurore na mũrunawe Newton Karish wa Mũminji kweherera iturwa iria marĩ nacio mahũranĩre gĩturwa kĩa ũmbunge no makĩhotwo. Maya marahanĩka rĩrĩ wa Mũthende atũgĩrĩtie thirikari akiuga atĩ arĩa marahũranĩra iturwa ici na tigiti wa UDA nĩ mekũhotana kuona thirikari nĩ ĩramanyitĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire, gũkũ akĩra atongoria a mũng'ethanĩro meharĩrie kũhotwo. Kana gũkũ mbere na nĩ ĩrauga andũ arĩa a opposition nĩ mũraririkana maũkire gũkũ marete mbara, mareta irumi, matiauga ũrĩa magwĩkĩra andũ, na nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mendaga responsibility, matiendaga kuga nĩ magwĩka ũndũ na nĩ maramenya matigeka. Koguo na kĩthurano gĩkĩ nĩ tũkũmacinda. Na niĩ nĩ nera njamba ĩno ya ĩtũraga ĩrumĩte andũ, njamba ĩno yaũkire kinya ĩkĩruma mbere, no menye mũndũ mũritu na ũrĩa wĩrutaga akĩvũra kĩthũri akĩriganĩrwo Ngai nĩkĩo ũtuigĩte ava nũndũ wa wananchi. Maũkire rĩrĩa nathurirwe makĩambĩrĩria kũruma mbere, makiuga tũ tũrĩcaga nthithi ntheri. Rĩu tondũ nĩ mamũrumire andũ a mbere, bara kĩama kĩa thirikari kĩrĩ tondũ nĩ tuĩ tũmwendete, tuĩ nĩ tuĩ twamwĩrire ana arĩa mathurire wa Mũthende, arĩa matamũthura onthe nĩ akwa, onthe nĩ a thirikari, tũtiaruma mũndũ. So we were and we called each other, we convened a meeting at Ngoshe, a place called hapo kwa ACK. We talked with that guy and we were coming up. Sisi wote watu wa DP vijana, hata wenye unaona wanakimbia kwa msitu hawana nafasi nyingine huko, tukuje tuungane, tushikilie huo mkangu, kama tupige huyo mjamaa Ben Roth, si ndio? Hii ni penalty ama own goal, au tajipiga own goal. Thutha wa kũrugũrio maita maigana ũna na gũcoka gũtiganĩrio, rĩu barabara ya kilomita 7 kuma Gĩkomarĩ gũthiĩ Ngabũri ĩrĩa ĩnyitithanĩtie icigo cia ũmbunge cia Maragwa na Kĩgumo nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo rami. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, aikari hamwe na mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua maroiga atĩ nĩ kũmahũthĩria mĩthiĩre, ũkui wa iria na marigũ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Bara ĩno ĩrĩa yumĩte mwena wa Gĩkomora Icagaki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na gũcoka kumĩrĩra Ngabũri Kĩgumo yanakorwo ĩkĩrugũrio rĩngĩ no ĩkaga gwakwo, ũndũ ũrĩa ona wanatũma ĩkorwo ĩkĩingĩrio teti. No rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo rami ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũrĩka mweri-inĩ ũyũ ũtanathira. Aikari magĩtũtarĩria mathĩna marĩa managerera bara-inĩ ĩno no tiganu ũrĩa marerĩgĩrĩra rĩrĩ ĩkĩrĩtwo rami. Kuma niĩ ndaciarirwo ndarerwo ndetwo cũcũ bara ĩno ndĩekĩrwo rami, na rĩu nĩ tũkeneire mũhecimiwa nĩ ũndũ wa ũguo ekĩte, tondũ tiga nĩwe tũngĩatũra ndoro-inĩ. Nĩ twakena nĩ ũndũ wake. Iria tũratwara nginya Ngabũri, rĩngĩ tũkaringia ndũnyũ nĩ ũndũ wa o thĩna wa bara. Tondũ niĩ ndĩkĩgũra tũmarigũ ngatwara harĩa thoko-ĩ, no rĩu ndĩgĩthiaga wega nginya thoko, na nĩtũrĩkenaga mũno tondũ gũtirĩ tũgiaga. Ĩĩ na ndĩracokia ngatho tondũ nĩtũraigua twĩna thĩna mũno, tũkuĩtwo nĩ nduthi na harĩa rũgũrũ tũraigua ta tũngĩrũndwo nĩ nduthi tũgakorwo tũtegũkena. Ta gatuthi gakwa nĩ karathiaga rĩmwe ũkaigua nĩ kathũkia kĩndũ ta sũkũmsũmba, gakohinyĩrĩrĩkĩte mũno. Nĩ tuona tũgũkorwo twĩ mbere mũno mwena ũcio wa spare part rĩu. Mũnini wa cibu mwena ũyũ nĩwe Joel Mwaniki agĩthingata aikari mwena ũyũ kwaga kwananga ibandĩko iria igwĩkĩrwo bara-inĩ ĩno na oho kũria mĩhũthĩri kũigĩrĩrĩka. Harĩa hegwĩkĩrwo bump twĩtĩkĩre indo icio cia barabara citikaiywo, ibaũ iria cigwĩkĩrwo nĩ gũkĩrwo ibaũ, no tũhoe waganu ndũgakorwo wĩkuo, indo ciothe imenyererwo tondũ nĩ indo icio tũramenya nĩ cia thirikari na nĩ citũ. Mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua ũrĩa ũkoretwo agĩthingata bara ĩno thirikari-inĩ nene akiuga ũguni ta ũyũ nĩguo ũratũma aikare thirikari-inĩ. Contract ĩno yothe yambĩrĩirie kuma oro Sabasaba, kuma Sabasaba gũthiĩ nginya Kamahuha, kuma Kamahuha gũthiĩ nginya Kaharatĩ, kumĩra harĩa Casablanca, gũcoka gũka Maragwa taũni, Kĩanjirũ-inĩ, Icagaki. Pati ĩno nĩwe ĩratigarĩte ya Gĩkomora kumĩra nginya harĩa Ngabũri, na koguo ngacokeria thirikari itũ ya Kenya Kwanza tũtongoretio nĩ president witũ William Samoei Ruto Nĩ ũndũ wa kũmũkinyĩria makaya na mateta ma barabara ĩno ĩtuĩke ya kũrĩkio, na ũndũ ũcio ũkarĩka kũhanĩka, na rĩu tũkinyangĩte barabara ĩthondeke ĩna rami. Thutha wa mĩaka mĩingĩ nĩ bara na hanene ĩrĩgĩrĩirwo gũkwamũra aikari a Gĩkomora kwanjia o ũkui nginyagia biacara mwena ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩkomora Icagaki Maragwa mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mĩrũrũngano nĩ ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ wa Iran, arũrũngani magĩtetia thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Thirikari ya bũrũri ũcio nĩ ĩhoretie internet, ũndũ ũrĩa ũhingĩte ũmemerekia wa mbica iria ironania ũrĩa mĩrũrũngano ĩyo ĩhana. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma andũ 150 nĩo makuĩte, rĩrĩ bũrũri wa Amerika ũheanĩte mũkana wa kũingĩra na gũteithũra arũrũngani arĩa maroragwo hatarĩ na kĩharĩro. Mũthia wa mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku nĩrĩo mĩrũrũngano ya Iran yanjirie ĩkĩhanĩka kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Ciringi ya bũrũri ũcio ĩkĩhatĩrĩrio nĩ dola na gĩcunjĩ kĩa 40% na gũtũma indo igĩe goro makĩria bũrũri-inĩ ũcio. Thutha wa mĩrũrũngano ĩyo gũtumũka, thirikari ya Iran ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra maabitha a borithi kũhũra, gũikia ngono na kũmwe arũrũngani makoragwo. Gũkĩrĩkana gũkinya rĩu makĩria ya andũ 200 nĩo moragĩtwo. Nyũmba cia mohoro cia nja wa bũrũri ũcio nĩ ikoretwo na ihinda iritũ kũhũra mbica na kũmemerekia mĩrũrũngano ĩyo thutha wa thirikari ya Iran kũhoria internet. President wa bũrũri wa Amerika Donald Trump augĩte thirikari yake ĩrĩ na mũbango wa kũingĩrĩra na gũteithũra arũrũngani arĩa maroragwo na gũikio ngono. Nĩ arutĩire mũkana mabũrũri marĩa mahũraga biacara na Iran, akĩmera marũgamie ngwatanĩro na Iran kana mahagĩkĩrwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 25% harĩ indo iria mabũrũri macio mendagia Amerika. Bũrũri wa Kenya nĩ wendagĩria Iran macani, na mwaka wa 2024 kwa mũhiano Kenya yendeirie Iran macani ma mũigana wa ciringi bilioni 4.2. Mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku, minista wa ũrĩmi wa Iran nĩ acerete bũrũri-inĩ wa Kenya na kũgĩa na gĩikaro na minista wa wonjoria Lee Kinyanjui, na mabũrũri macio merĩ makĩranĩra kũmatia ndũgũ ya wonjoria ona makĩria. Ngwatanĩro ya wonjoria yaya gũthingitha nĩ marĩa marahanĩka Iran na mũkana ũrĩa ũheanĩtwo nĩ bũrũri wa Amerika kũrĩ mabũrũri marĩa mendagia na kũgũra indo Iran. Bũrũri wa Iran wathagwo kũringana na mawatho ma gĩithĩramu, na arũrũngani arĩa marũrũngana na gũtetia thirikari meragwo mararegana na uge wa Ngai, ũguo magatuĩrwo kũũragwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Hau niho tũgũtirihĩra matemo ma mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ndikĩru ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Hĩndĩ-inĩ gaka ndĩragũikia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tabarĩra-inĩ ya Mwĩgangaro, Nyambura wa Kabuĩ Ses, Jonato Gĩkonyore na DJ Smiles meharĩirie gũkwamũkĩra. Handũ-inĩ handũ rĩothe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekio ũyũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgĩtongorio nĩ Regina Wanjikũ wa Mwaũra. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.